Mwathani agocwo, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete, marĩtwa makwa nĩ Mwangi wa Njogu, na nĩ ngwenda tũshare ciugo nini kuma ibuku rĩa Ngai, na mbere ĩyo reke twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ. Ithe mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na ngatho nyingĩ Mwathani, tũgĩkũraha, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene ũtwĩkĩte, nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra kuma kwĩ mũrimũ ũyũ Mwathani, ona gũtũhe indo cia kũhũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Mwathani nĩ tũramenya nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũmenyerera, na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra Mwathani. Na nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai mwega wĩho, ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, Mwathani mwega. Rĩu Ngai nĩ ngwenda gũkũhoya ũndeithie, kiugo gĩkĩ ngũshare na andũ aku Ngai, ũreke njarie ũrĩa we ũkwenda, no ti ũrĩa niĩ ngwenda. Na ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ rĩ kuma ibuku rĩa Philippians, na thimu itũ nĩ rejoice in the Lord, kana kũgoca Ngai, gũkenagĩrĩra Ngai ona rĩrĩa gwĩ kũritũ. So tũgũthoma kuma ibuku rĩa Philippians chapter 4 verse 4 to 8, na ngũthoma na Gĩkũyũ. Ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe, na no nguga o rĩngĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani e hakuhĩ gũka. Kwoguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe-rĩ, hoyagai Ngai o kĩrĩa gĩothe mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe, o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngĩrĩkia, ariũ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega, ona marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa ma matĩĩku na ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka ona ma gĩtĩĩo. Nĩ ngwenda tũrore ciugo icio. Ciugo icio nĩ ciugo ithuothe tũciũĩ, nĩ ciugo wanaigua handũ hangĩ, ona nĩ ciugo tũiguaga o mũthenya. No nĩ ngwenda ũmũthĩ tũcirore in a bit of detail, tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Ũngĩthoma verse 4, ciugo icio twathoma nĩ commandment, nĩ wathani, nĩ gwathwo twathĩtwo nĩ Mwathani witũ atĩ tũikarage tũkenete thĩinĩ wa Mwathani. Na Gĩthũngũ gĩkuuga rejoice in the Lord always. Ona rĩrĩa maũndũ me maritũ, ta rĩu maũndũ marĩa twĩ namo thaa ici nĩ maritũ, tũtiraikara tũikaraga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Kwoguo rĩngĩ andũ nĩ marathiĩ, mũndũ akaigua nĩ aremererwo, ona ũkarigwo kũrĩa Ngai waku arĩ. Kwoguo ngũmũthaitha na ndĩmwĩre atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake, na nĩ arenda tũmũgoce, tũikare tũkenete hingo ciothe. Rĩtwa rejoice ngũroraga ũrĩa tũngĩrĩ interpret na rĩtwa na Gĩthweri. Gĩthweri rĩrauga furaha, ikaeni katika furaha, kana gĩkeno. Na ũngĩthoma verse iyo twathoma verse 4, nĩ cokeretwo ĩkauga atĩrĩrĩ, na nguga o rĩngĩ. In English I say again. Kwoguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, icio nĩ ciugo iria tugaga nĩ ciekwo emphasis. Kwoguo rĩrĩa tũtarĩ akenu thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, Ngai nake nĩ ararakara nĩ ithuĩ, tondũ nĩ kuonania tũtiraiga ciugo iria twathĩte. Ũngĩthiĩ na mbere ũthome verse number 5, tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Ũguo nĩ kuuga mũkristiano o wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkiragĩrĩria andũ othe, akristiano na arĩa matarĩ akristiano. Hihi nĩ tũkoragwo na gũkiranĩrĩria, kana tũikaraga atĩa rĩrĩa mahĩtia mekĩka? Tondũ mahĩtia no nginya magekĩkaga mĩciĩ-inĩ gwitũ, ona kanitha-inĩ, ona kũrĩa tũikaraga, kana kũrĩa tũrutagĩra mawĩra maitũ na biacara citũ. Do we tolerate one another? Kana tũreactaga atĩa rĩrĩa mũndũ oneka ta gwĩka kaũndũ rĩngĩ gatanagũkenia? Gũkiranĩrĩria nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Andũ makiranĩrĩirie nĩ marekanagĩra. Nĩ wĩkaga ũguo, nĩ ũrekagĩra andũ. Ũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ, ũbehave atĩa?
Koguo kiugo kiratũririkania ũmũthĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkiranĩrĩria. Wona ngĩhĩtia, ngirĩrĩria na makĩria ũhoere na ũnyonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũtũmaga andũ angĩ merirĩrie ũhonokio ũrĩa twĩnaguo ithuĩ. Rĩrĩa mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara, harĩ mũndũ ũngĩhonoka kana ende ũhoro wa Ngai nĩ ũndũ waku we. Rĩu ta rĩu kwĩna maũndũ maritũ mũno, maũndũ ma siasa, maũndũ ma mũrimũ, nĩ tũgwĩkora rĩngĩ tũgĩ-complain. Rĩrĩa tũra-complain rĩ, tũ-complainaga ta andũ athĩ, kana tũ-complainaga ta andũ moĩ atĩ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ agũthondeka maũndũ marĩa meho. Koguo nĩ wega twĩririkanie ciugo ici, nĩgetha tũhote gũikara ũrĩa Ngai witũ akwenda, na nĩgetha tũhote kũmũkenia. Ũngĩcoka ũthiĩ na mbere ciugo cikuga ndũgatangĩke ngoro, mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ wa kĩndũ o gĩothe. Just call upon the Lord. Hoya ĩta Ngai, mũmenyithie mabataro maku mothe. Ona kahinda gaka karĩ karitũ mũno ka mũrimũ ũyũ wĩkuo, tũroria Ngai atũgitĩre, tũroria Ngai atũhe indo cia kũrĩa, tũroria Ngai atũkinyanĩrie, tũroria Ngai amenyerere bamĩrĩ citũ. Koguo handũ ha gwĩtanga ngoro, handũ ha gũikaraga thĩ wĩthikĩire, handũ ha gũikaraga ũmakĩte ugage rĩu anga gwaikarire gwathire atĩa, kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ we call upon the name of the Lord. Na kĩrĩa gĩothe tũrĩbataraga, twamenyithia Ngai witũ nĩ arĩtũheaga. Na rĩrĩa tũkũmũhoya kana rĩrĩa tũkũmwĩra maũndũ marĩa tũrabatara, kiugo kĩrauga tũkamũthaitha na tũkamũgoca na tũkamũcokeria ngatho. Koguo ona rĩrĩa rĩngĩ ũthiĩte ũkahinyĩrĩrĩka nĩ maũndũ, rĩrĩa ũkinyĩte handũ ũkona ta ũkinyire mũico, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmaka, wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho, na ũmũgoce, na ũmwĩhoke. Ũngĩthiĩ verse 7 ĩratũririkania ũhoro wa gũkorwo na thayũ. Gũkorwo na thayũ thĩinĩ wa Mwathani. Gũkorwo na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ, ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩũkaga. Tweka maũndũ macio Ngai aratwĩra, thayũ ũtangĩmenyeka nĩ andũ nĩ ũrĩikaragia ngoro citũ. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wagĩte thayũ nĩ wagĩte kwĩhoka Ngai. Tondũ rĩrĩa wĩhokete Ngai kana rĩrĩa ũramũgoca na rĩrĩa kwĩna thĩna, thayũ wake nĩ ũrĩũkaga ũgatũikaria. Kiugo kĩratwĩra, kĩrathiĩ na mbere kuuga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na good thoughts about our brothers. Meciria mega, twĩciranagie wega. Maũndũ marĩa twĩciranagĩrio maũndũ marĩa o marĩa marĩ ma truth. Maũndũ matĩĩku. Ngĩciria ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, ndĩciragie maũndũ matĩĩku. Maũndũ ma kĩhoto, that is maũndũ factual. Maũndũ matheru, maũndũ ma ũngai. Maũndũ ma kwendeka, that is maũndũ likeable. Ona ma gĩtĩo, words of honor. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciugo ici atũhe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rekei tũhoe. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ciugo ici watũhe, Ngai mwega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ Ngai mwega, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũgocaga ona rĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ, na atĩ Mwathani o kĩrĩa tũrĩkũhoyaga Ngai nĩ ũrĩtũ-provide-aga. Nĩ wega Ngai mwega, thiĩ na mbere na gũtũmenyerera na gũtwĩka maũndũ mega, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.